Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Danieli 3 kamuri ga 14 nginya ka 20 ka 91 nginya 92 na ka 95. Nake Nebukadnezaru akimoria atiri, nima ati inyue Shadiraka, Meshaki na Abedinego mutingitungatira ngai ciakwa na ati mutirathathaiya muhianano wa thahabu uria ndugamitie. Riu ri mwaigua coro, mituriro, gita, turumbeta, inanda na nyamu iria ingi cia kuina cia gamba, inamirirai muthathaiye muhianano uria ndugamitie. Mwaga gwika uguo no guikio muguikio icua-ini ria mwaki mwakanu. Mugwiciria ni ngai iriku ingi muhonokia? Nao Shadiraka, Meshaki na Abedinego magicokeria muthamaki atiri, muthamaki witu, uhoro-ini ucio tutikwiyaririria. Ngai witu uria tutungatagira no ahota gutuhonokia kuma icua-ini ria mwaki ona kuma moko-ini maku, we muthamaki witu. No onaga gutuhonokia ri, menya ati ithui tutigutungatira ngai ciaku ona kana tuinamirire muhianano wa thahabu uria urugamitie. Ihinda o riu Nebukadnezaru agikiyurwo ni marakara na githithi giake gikigaruruka ni undu wa Shadiraka, Meshaki na Abedinego. Agigiatha andu ake mongerere mwaki wa kana maita 7 gukira uria wakoragwo uri. Agicoka agiatha thigari imwe ciake iria ciari hinya muno inyite na ithae Shadiraka, Meshaki na Abedinego imaikie mwaki-ini ucio wakanaga. Ihinda o riu Nebukadnezaru akirugama agegearite akiuria atiri, githe tutioire andu atatu twamaikia mwaki-ini uyu uraririmbuka? Nao makimucokeria atiri, uguo niguo twikire muthamaki witu. Nake agicokia atiri, ndirona andu ana makiurura mwaki-ini, ti athae na matirahia. Mundu wa kana ahana muru wa ngai. Nebukadnezaru agikiuga atiri, ngai wa Shadiraka, Meshaki na Abedinego arogocwo. Ni atumire muraika wake oke ahonokie ndungata ciake iria ni undu wa kumwihoka ciagire gwathikira mugambo wa muthamaki. Ni cienengeranire ciuragwo handu ha gutungatira kana guthathaiya ngai ingi o tiga ngai wao. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo ikuma Danieli 3. Icokia, urokumio na urotio tene na tene. Urokumio na urotio tene na tene. Urogathwo we Mwathani Ngai wa maithe maitu, o we wagirirwo ni gutio na gukumio, ona gutugirio kuruga o ki giothe tene na tene. Gukara ni ritwa riu riaku ritheru na ria ukumio, o rio riagirirwo ni gutio na gutugirio o kuruga ki giothe thiini wa njiarwa na njiarwa. Icokia, urokumio na urotio tene na tene. Kugocwo ni wewe nyumba-ini yaku theru na ya ukumio, o we wagirirwo ni gutio na gukumio tene na tene. Icokia, urokumio na urotio tene na tene. Ni mugoce uria wikarire giti giake kia uthamaki, o we wagirirwo ni gutio na gutugirio kuruga ki giothe tene na tene. Icokia, urokumio na urotio tene na tene. Kugocwo ni uria ukinyite o gituri gia kuria kuriku muno, o we wikaraga makerubi, ucio ni we wagirirwo ni gutio na gutugirio kuruga o ki giothe tene na tene. Icokia, urokumio na urotio tene na tene. Ni mugoce ucio wiyuire mutamburuko-ini wa matu ma iguru, o we wagirirwo ni gutio na gukumio tene na tene. Icokia, urokumio na urotio tene na tene. Rwimbo rwa Injili. Ukumio na rugoco gwaku Mwathani Yesu. Gukenari ni aria maiguaga uhoro wa ngoro thingu na njega, makawikaria andu kore na magaciaraga maciaro magikiragiriria. Ukumio na rugoco gwaku Mwathani Yesu.
Tũgũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 8:31 nginya 42. Yesu akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkirie atĩrĩ, mwaikara mũrũmĩtie ũrutani wakwa, mũrĩkoragwo mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩmũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro ũcio wa ma nĩ ũkamuohora kuma ũkombo-inĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ twĩ njiarwa cia Iburahĩmu, na tũtirĩ twatuĩka ngombo cia mũndũ ona ũrĩkũ. Rĩrĩa ũgũkiuga atĩ nĩmũkohorwo kuma ũkombo-inĩ-rĩ, ũrenda kuga atĩa? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ndĩramwĩra na ma atĩ mũndũ o wothe wĩhagia nĩ ngombo ya mehia. Ngombo ndĩrĩ hĩndĩ ĩtuĩkaga ya mũciĩ tene na tene, no mwana atũũraga mũciĩ tene na tene. Kwoguo gwakorwo nĩ mũriũ ũkũmuohorithia, mũtige gũtuĩka ngombo, ekũmuohorithia biũ. Nĩnjũĩ atĩ mũrĩ njiarwa cia Iburahĩmu, na no mũrenda kũnjũraga tondũ mũtiĩtĩkagia ũrutani wakwa. Njaragia maũndũ marĩa nyonete kuma harĩ awa, kwoguo ĩkagai ũrĩa mũiguĩte kuma kũrĩ awa. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ithe witũ nĩ Iburahĩmu. Nake Yesu akĩmera atĩrĩ, korwo mwĩ ciana cia Iburahĩmu kũna, no mwĩke ũrĩa ekire. Niĩ ngoretwo ngĩmũhe ũhoro wa ma, o ũrĩa ndaiguire kuma kwĩ Ngai, no inyuĩ mũrenda kũnjũraga. Atĩrĩrĩ, Iburahĩmu gũtirĩ ũndũ ta ũcio ekire. Inyuĩ mwĩkaga ũrĩa ithe wanyu ekire. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ tũtiaciarirwo na njĩra ya ũtharia, Ngai nĩwe ithe witũ, na twĩ ciana ciake kũna. Nake Yesu akĩmera atĩrĩ, korwo Ngai nĩwe ithe wanyu-rĩ, nĩmũngĩnyendete, amu niĩ ngĩũka ndoimĩte kũrĩ Ngai. Ndiũkĩte na ũhoti wakwa niĩ mwene, no nĩwe wandũmire. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩonanirie hinya wake, na akĩhonokia ndungata ciake njehokeku kuma mwaki-inĩ. Naguo hinya ũyũ wa Ngai nĩ watũkinyĩire na njĩra ya mwanya, kũgerera harĩ Yesu Kristo, ũrĩa watũhotanĩire na agĩtũhonokia kuma ũkombo-inĩ wa mehia na gĩkuũ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, thiĩ na mbere kwĩhanda wega wĩtikia-inĩ waku, na ũrũmie ma ya Kristo, na ma ĩyo nĩ ĩgagũkũra. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, ithe, mwana na muoyo mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kiesheko.